akinyirira akirwo atiri garuruka ucoke wire Hezekia munene wa andu akwa atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩnyonete maithori maku na atiriri nĩngũkũhonia na matuko atatu nĩũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova namo matuko maku nĩngũmongerera mĩaka 15 nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩngũmũhonokia mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri narĩo itũũra rĩrĩ nĩngũrĩgitĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona nĩ ũndũ wa gũcokera Daudi ndungata yakwa na nĩ ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Nake Isaia akiuga atĩrĩ oyai gĩkombe kĩa ngũyũ nao andũ makĩoya magĩkĩigĩrĩra ihũha-inĩ nake akĩhona. Nake Hezekia akĩũria Isaia atĩrĩ kĩmenyithia gĩa atĩ nĩngambata thiĩ nyũmba ya Jehova matukũ 3 nĩ kĩrĩkũ? Nake Isaia akiuga atĩrĩ gĩko nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia harĩwe kiumĩte he Jehova gĩa atĩ nĩegwĩka ũndũ ũcio oigĩte. Rĩu ũkwenda kĩruru gĩtwarwo na mbere matĩna 10 kana ũkwenda gĩcokio na thutha matĩna 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ kĩruru gũthiĩ na mbere matĩna 10 nĩ ũndũ mũhũthũ nĩ kaba kĩruru gĩcokio na thutha matĩna 10. Nake Isaia mũnabii agĩkaĩra Jehova nake Jehova agĩcokia kĩruru na thutha matĩna 10. O matĩna macio 10 kĩruru kĩu kĩamenyithanagia thaa kĩarĩkĩtie kũhĩtũka imenyithanĩrio-inĩ rĩa thaa rĩa Ahazu. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Berodadaku-Baladani mũrũ wa Baladani mũthamaki wa Babuloni agĩtwarithĩria Hezekia marũa ona kĩheo nĩ ũndũ nĩaiguĩte atĩ Hezekia arĩ mũrwaru. Nake Hezekia agĩgĩtĩkĩra ũhoro wa andũ acio akĩmonia nyũmba yake kũndũ guothe kũrĩa indo cia goro ciaigagwo nacio nĩ betha na thahabu ona mahuti marĩa manungaga wega ona maguta ma goro ona nyũmba ĩrĩa indo ciake cia mbara ciaigagwo ona indo ciothe iria ciarĩ mũthithũ-inĩ wa indo ciake cia bata na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa nyũmba yake ona kũndũ guothe kũrĩa Hezekia athanaga atamonirie. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Inasonga mbele, injili inasonga mbele, inasonga mbele, injili inasonga mbele. Ũhoro mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 18 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 21. Mathayo 18 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 21. Hĩndĩ ĩyo Petro agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ Mwathani, mũrũ wawa angĩnjĩhia maita maigana ngĩmuohagĩra? Nĩ maita 7. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ ndigũkwĩra atĩ no kinya maita 7, no rĩrĩ kaba 70 maita 70. Nĩ ũndũ ũcio ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkahananio na mũthamaki mũna ũrĩa wendaga kũheo ũhoro wa mbia ciake nĩ ngombo ciake. Na ambĩrĩria kwĩrwo ũhoro wacio akĩreherwo ngombo ĩmwe yarĩ na thirĩ wa taranda wake wa taranda 10,000. Na tondũ nĩaremetwo nĩ kũrĩha, mwathani wayo agĩathana atĩ yendio yo nyene ona mũtumia wayo na ciana ona indo ciayo ciothe nĩgetha thirĩ ũrĩhĩke. Nĩ ũndũ ũcio ngombo ĩyo ĩkĩgũithia thĩ ĩkĩmũthaitha ĩkĩmwĩraga atĩrĩ Mwathani, tiga gũthethũkĩra na nĩngakũrĩha wothe. Na mwathani wa ngombo ĩyo akĩringwo nĩ tha
akĩmĩohora akĩmĩrekera thirĩ ũcio. No rĩrĩ, ngombo ĩyo ĩkiumagara, ĩkĩona ngombo ĩngĩ yarutaga wĩra nayo, na yarĩ na thirĩ wayo wa ciringi 100. Nayo ĩkĩmĩkumbata, ĩkĩmĩnyita mũmero, ĩkĩmĩra atĩrĩ, ndĩha thirĩ wakwa. Nĩ ũndũ wa ũguo, ngombo ĩyo yarutaga wĩra nayo ĩkĩĩgũithia thĩ, ĩkĩmĩthaitha, ĩkĩmĩraga, tiga gũthethũkĩra na nĩngakũrĩha. Nayo ĩkĩrega, ĩgĩthiĩ ĩkĩmĩikithia korokoro-inĩ o nginya rĩrĩa ĩkarĩha thirĩ ũcio. Rĩrĩ, ngombo iria ingĩ ciarutaga wĩra nayo, na rĩrĩa ngombo iria ingĩ ciarutaga wĩra nayo cionire ũrĩa gwekirwo, igĩkĩigua kĩeha mũno, igĩthiĩ ikĩra mwathi wacio ũhoro ũcio wothe. Hĩndĩ ĩyo mwathani wayo akĩmĩĩta, akĩmĩra atĩrĩ, we ngombo ĩno njũru, ngũrekeire thirĩ ũcio wothe nĩ ũndũ nĩ ũthaithire. Githĩ ndũgũkĩagĩrĩirwo o nawe nĩ kũiguĩra tha ngombo ĩrĩa mũrutaga wĩra nayo, o ta ũguo niĩ na niĩ ngũiguĩrĩire tha. Nake mwathani wayo akĩrakara, akĩmĩneana kwĩ aherithania, ĩkĩohwo o nginya rĩrĩa ĩkarĩha thirĩ ũcio wothe. O ũguo noguo Awa ũrĩa wĩ igũrũ akamwĩka inyuĩ mwagaga kuohanĩra o nama mũndũ na mũrũ wa ithe wao. Injiri no irathiĩ na mbere. Tũrũgamĩte karatathi namba 77, ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea twĩ hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngĩtĩkia mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩrĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbũmbirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthiĩ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa memona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Katholiko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwaku na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa aici matũrĩkagia makaiya, no mwĩigĩrei ũtonga kũrĩa igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na